Nĩ arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Embu mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi makĩenda gũtarĩrio nĩ OCPD wa gĩcigo kĩu gĩtũmi kĩa marekererie ngari ĩmwe na gũtigia ĩyo ĩngĩ iria cianyitĩtwo taũni-inĩ ya Embu ikuĩte makandamia mũthĩ wa kiumia. Na ũguo matua itua rĩa gũcokia rori ĩyo ĩmwe ceceni-inĩ ĩyo nginyagia rĩrĩa ĩyo ĩngĩ ĩkarekererio. Arĩmi acio moigĩte atĩ rĩrĩ ti rĩa mbere maabitha a borithi kũnyita ngari iria ikuaga makandamia na gũkinyio igoti-inĩ na matereba gũtuĩrwo mahĩtia matekĩte. Ngandamia ciitũ ciũkaga ikanyitwo ũkona mũndũ nginya no ata ngiri ta magana maĩrĩ ngiri ta magana mathatũ nĩ marũni tu tuocaga nĩgetha tũrute wĩra ũyũ ũkona mũndũ nginya no aremwo kũrĩva rũni kwĩ ngandamia cia mũndũ inyitĩtwo ciĩ kũrĩa ndarĩ tũrie nĩ ndũ ĩgĩtũmi ngandamia icio inyitĩtwe tũrere ithuĩ atĩ karagũrire ngandamia kavinda karĩa katagĩrĩre. Ũrĩa warĩ minista wa Thothayathi Njerũ Nduĩga nĩoigĩte atĩ kwaga kwa watho wa kũramata wendia wa makandamia nĩguo ũcũngĩrĩirie ngucanio gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtherema gatagatĩ ka arĩmi na anene a watho gĩcigo-inĩ kĩu. Watho ũrĩa wavĩtũkirio wa makandamia kinya borithi matiĩ naguo, ũrĩa ugaga rĩrĩa makandamia magĩrĩirwo nĩ gũkethwa na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwendua, ndeto icio borithi matina ndeto icio. OCPD wa Embu nĩeyumĩririe na ageria kũmatarĩria atĩ o matirĩ mamũkĩra watho oro wothe wa kũramata wendia wa ngandamia na ũguo o makoragwo makĩruta wĩra wao. These vehicles were, was carrying macadamia and there is an issue, a big problem of an issue of buying and selling of macadamia within Embu. Oho nĩamenereirie ateti amwe gĩcigo-inĩ kĩu na kuga atĩ nĩo macũgĩire arĩmi acio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie MC wa gĩcigo kĩa Ngandũri gũkorwo agĩikio ngono hamwe na ahũri biacara angĩ erĩ arĩa marekereirio thutha wa kahinda. One of the MCAs by the name of Michael Kariuki Munyi organized for youths to intercept this vehicle and return it back to the stations to confirm as to why the vehicle was released from the police station. No thutha wa OCPD kwarĩria arĩmi acio matinaiganĩra na mĩario yake na hau ngahĩha ciongerereka na gũtũma maabitha a borithi kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ na ũguo ona OCPD auma o hatika-inĩ ya gwĩthara. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.